Miaka 46 ya mũtũrĩre wake, 25, Rita Tinina Yapan ararĩ mwandĩki wa mohoro, wĩra ũrĩa ũramũteithĩrĩirie gũtuĩkania ng'ongo, kũhutania ciande na andũ ikĩro itiganĩte, nayo thĩ nĩyo mamumagarĩtie thabarĩ-inĩ yake ya mũthia, o mũndũ akĩgana wega ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ na meciria-inĩ make. Hata ingawa ni wakati wa huzuni, ikifika wakati huu na kwa mazishi kuna vitu vizuri vinasemwa kuhusu yule anayezikwa, nafikiri inarudishia jamii heshima yake. Imagine kama alikuwa thug, kama alikuwa mkora, ingekuwa mazishi mafupi, silent, ambayo kila mtu anapita akienda. Alikuwa mtu mnyenyekevu. Unajua mara nyingi watu wakifanikiwa maishani, wakipata umaarufu wa aina fulani, watu wanaanza kuwa na kiburi, lakini Rita hakuwa na haya. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mnyenyekevu, anasaidia wengine, akipatana na waandishi wa habari wachanga kama wale tulioona hapa. Inauma sana kwa sababu hata ishuka nilioivaa tulinunua na Rita, assignment yetu ya mwisho Eldoret. Hata shuka iko pale yenye tulijifunika naye tulipokuwa assignment. Tumekuwa naye kipindi kirefu sana. It is well. Thabarĩ-inĩ ya mũico ya Rita, amwe arĩa manakuruhana nake maiyũkĩtie mweke ũyũ gũitũrũra kĩrĩa makoretwo makuĩte ngoro-inĩ ciao kwa ihinda iraya, amwe makĩaga ũcamba wa kumũkania, ĩndĩ angĩ manageria mũnyaka wao, no ndama ciao cikĩharaganĩra gatagatĩ. When Rita came to KIMC, because we joined KIMC the same time, same day, same class, I thought she was going to be my wife. She was so beautiful, she was brown, and she was Maasai. So I thought I had found a wife. Hata mimi nilikuwa, ile sauti yake ilikuwa inavutia sana, lakini alikuwa amenishinda umri kidogo. Nikajaribu kutuma salamu zangu, akaniambia mimi ni kijana mdogo wakati huo. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Rĩrĩ ũmemerekia wa ndandũrĩtwo nĩ gũtherema kwa nenda cia ũkinyanĩria, andĩki a mohoro morĩtio mathome na ibuku rĩa Tinina, atĩ gũtekũmakania ngumo ĩrĩa mũndũ ethondekeire wĩra-inĩ ũyũ, kana wariĩ wa nyũmba ĩrĩa mwandĩki wa mohoro arutagĩra wĩra, othe morĩtio mahĩmbĩrie wĩnyihia rĩrĩa kĩuga kĩa mũndũ kĩanenaneneha, na mũno makĩria matigatirike mũthingi wa wandĩki mwega wa mohoro. Nyinyi ni chumvi ya dunia. Maana yake ni kwamba kama ni mwanga, ni uangazie dunia, si ujiangazie mwenyewe kwa chumba. Unafaa kuwa hata juu ya mlima ukiangazia wengine. Hivyo ndivyo ulivyoumbwa. Kama ni chumvi, si chumvi duniani, ni chumvi ya dunia. Sio uweke ladha katika maisha yako tu, uonjage vizuri. Hapana, niweke ladha kwa wengine weze kuonja vizuri. Miaka 25 ya ũmemerekia na 46 ya mũtũrĩre, rĩu ĩgemetio na mahũa na mũtharaba, arĩ rũri rwa gũtiriha thabarĩ aingĩ metĩkanĩirie ĩrarĩ na umithio. Arĩa manarutithania wĩra nake manyitĩrĩire atĩ wandĩki wa mohoro bũrũri-inĩ waya kuoya ihinda iraya kuona mũndũ ũkũiganĩra iratũ-inĩ cia Rita Tinina Yapan. Itũra rĩrĩa Rita Tinina oimire arĩ mwĩthĩ, ngoro-inĩ yake akuĩte kĩroto gĩa kwenda kũngania mohoro na gũtuĩkania ng'ongo, nĩrĩo acoketio nĩ magana ma andũ arĩa anahutia, na mũno makĩria thiritũ iria atumĩte thabarĩ-inĩ yake mũtũrĩre-inĩ makĩria wa wandĩki wa mohoro. Ngĩribotera Ũhoro TV kuma itũra-inĩ rĩa Oloikirikai, kaũntĩ-inĩ ya Naroko, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.